Runyanjara rwa Masai Mara nĩ rũrehagira bũrũri wa Kenya kĩgĩna kumana na agendi arĩa mokaga gũkũ kwĩrorera nyamũ cia gĩthaka kana kuona ũthaka wa bũrũri, na mũno rĩrĩa nyamũ mũthemba wa wildebeest cikoragwo cigĩkĩrania rũĩ rwa Mara cirorete Tanzania na cikarũgerera cigĩcoka. Hĩndĩ ĩno nĩrĩo ing'ang'i ikoragwo cietereire na king'i. Rĩu thirikari ya Narok itongoretio ni Ngabana Samuel Ole Tunai yugite kwĩna ũgwati wa agendi acio kũnyiha angĩkorwo mikana ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya Amerika ndĩkweherio igũrũ rĩa agendi kũingĩra Kenya thutha wa riboti kuma bũrũri ũcio kuga kwaya gũkorwo na tharĩkĩra ya itoi cia Al-Shabab ihinda rĩothe kuma rĩu na kũruta mikana kũrĩ raiya ake, ũndũ ũrĩa Tunai augĩte nĩ ũkũhũra rũhonge rwa agendi. As chair of the Tourism and Wildlife Committee in this country, I see that the tourism sector is threatened. This morning I saw some travel warning from the US on aeroplanes, flying along the coastline. Kwa ihinda rĩrĩ, Runyanjara rwa Masai Mara rũrehagira Kenya ciringi bilioni 1.5 o mwaka kũgerera agendi arĩa maceragĩra Runyanjara rũrũ. Tunai augĩte agendi acio manyiha nĩ megũcũngĩrĩra gũthĩna gwa bũrũri tondũ o mwaka thirikari ĩkoragwo ĩhokete rũhonge rwa agendi kũrĩa makĩria ya bilioni 300 ciumanaga na rũhonge rũrũ. And therefore I want to believe that our two governments are going to work together, as we know that those threats really affect tourists or people who are traveling and want to come to Kenya. Raiya bũrũri wa Amerika nĩo makoragwo matongoretie gucerera Kenya. Mwaka mũhĩtũku wa 2019 namba ya arĩa macereire Kenya nĩ ongererekeire na gĩcunjĩ kĩa 96.6 kũrĩa agendi makĩria ya 220,000 macereire Kenya na gũcũngĩrĩra kuongerereka kwa mbeca cia bũrũri ciringi bilioni 157. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa kũnyiha ningĩ mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa mikana ĩyo. Unajua ni njia. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ihuhũkanio ta rĩu kwĩna mũrimũ wa coronavirus kana tharĩkĩra cia Al-Shabab, rũhonge rwa agendi nĩ rũmwe rwa honge iria cihutagio na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.